Mũirĩtu Mũkalenjini, no wathikĩrĩria mwario wake ũrĩa araina, araina Gĩkũyũ gũkĩra Castro. Ngweterera Ngai itegũthethũka, ĩ tondũ nĩ njũĩ mũthenya nĩ ũroka wa kũgirio maithori marĩa ndanarĩra. Ruo rũnene rũrĩa ndanagerera, ĩ ninĩrwo ruothe niĩ ndiganĩrwo. Ngweterera Ngai itegũthethũka, tondũ nĩ njũĩ mũthenya nĩ ũroka wa kũgirio maithori marĩa ndanarĩra. Ruo rũnene rũrĩa ndanagerera, ĩ ninĩrwo ruothe niĩ ndiganĩrwo. Wow. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media. Ngũnyite ũgeni gũkũ ceceni citũ na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mwĩroreri, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno, nĩ akũnji introduce. Kĩrĩa gĩatũma tũmwethe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Mũkalenjini no arakĩina Gĩkũyũ kũngĩra, na nĩkĩo gĩatũma tũmwethe nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. No mbere ya tũmũnyite ũgeni, no nyende mũruna wakwa amũgeithie. Ũkoretwo ũhana atĩa, Nyarari? O interview ti yaku, nĩyo rĩu nyita. Ndikoretwo na ũru, Castro, kuma kwĩrĩgana. Ngoretwo na thayũ wa Ngai mũno na ngakenera ũhoro ũcio. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ, mwĩroreri witũ, na nĩ ngũririkanagia kaingĩ atĩ we nĩwe ũtũmaga tũkorwo tũkĩhingũra ng'ongo na ng'ongo, tũgĩkũrehera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, ng'ano cia mwanya. O toguo wagĩkorwo ũgĩtarĩrio nĩ Castro, nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mũirĩtu ũkĩrĩ haha, mũirĩtu Mũkalenjini, no wathikĩrĩria mwario wake ũrĩa araina, araina Gĩkũyũ gũkĩra Castro. Andũ ngwenda tũkorwo tũkĩnyita ũgeni, ambe atũgeithie, atwĩre etagwo atĩa. Karibu sana. Eh, asante. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Chepkogei kuma Laikipia, itũũra rĩa Ngaring'iro. Ndĩ mũini na nĩ nyinaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ cia gospel. Wow. Wauga umĩte Laikipia. Laikipia nĩ gũkoragwo na Kalenjin? Laikipia kwĩna gũkoragwo na Kalenjin, Maathai, Turkana tribe, kwĩna tribe nyingĩ. Mixture. Mixture, ĩĩ. Kũu nĩkuo ũciarĩirwo, kũu nĩkuo ũthomeire? Ĩĩ, kũu nĩkuo njiarĩirwo, gũthomera na gũthomera. Apart from tondũ nĩtũraigua ũrĩa ũraria Gĩkũyũ wega ĩ hihi kĩ wauga mauga mwĩ nginya mwĩ Kalenjin, Gĩkũyũ, Maathai. Maathai, nĩwe kĩmathai? Kĩmathai nĩ njiguaga hanini. Acio makĩhĩtũka. Hanini. Acio. Hanini hanini hanini, no ti mũno. No ndũngĩhota kwaria ta ũguo waragia Gĩkũyũ? Aca. Ĩ hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie we gũka kũmenya Gĩkũyũ ũguo na kwenda kwaria Gĩkũyũ mũno nginya ũkaina Gĩkũyũ handũ ha kũina Gĩkalenjin? Nĩ gũikarania na kũu Agĩkũyũ nĩo aingĩ kũu Laikipia, koguo ndio nilipenda ngorwo ngĩina Gĩkũyũ. Aciari aku nĩ Agĩkũyũ kana nĩ a Kalenjin? My mother nĩ Mũkalenjini na my father nĩ Mũmathai, koguo nĩ half caste ya Mũmathai na Mũkalenjini. Ĩĩ. No Kalenjin nĩ ũĩ kwaria? Kana no Gĩkũyũ na No Gĩkũyũ. Ah? Ĩĩ, Ndũĩ Kalenjini. lugha ya mama yaku? Ĩĩ, ndiũĩ, no kũigua nĩ njiguaga, no kwaria Haiya. Ĩĩ, icio. Na Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ mũno, Castro. Yeah, true, true. Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ. Yani we wĩ Mũkalenjin na wĩ Mũmathai. Mũmathai. No ndũĩ Gĩkalenjin na ndũĩ Kĩmathai. Ĩĩ. Nĩnjũĩ. Eh, mwĩrori nĩ ũgũtwĩra hau comment section we wĩ mũkĩ na nĩkĩ Na ũtoĩ. waragia kĩ? Exactly. Nĩ nyonete rwĩmbo ũinĩte wega mũno, no tũtanathiĩ ũhoro wa rwĩmbo rĩ, mũkũrĩre waku kũrĩa kũu Laikipia ũkoretwo wahanaga atĩa nĩguo ũke na nĩ ũgũtwĩra choice yaku ya Gĩkũyũ wega, nĩ ũgũtwerethera o kahora nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie we ũkorwo ũkĩaria Gĩkũyũ. Rĩu kũu Laikipia rĩ, kũrererwo gũthoma na gũthoma na gwĩka maũndũ maingĩ, nimekuwa nikiingiana na Wakikuyu sana. Tumekuwa tukiongea sana, so Wakikuyu huko ciana ciana wa, tukiwa watoto huko tulikuwa tunaongeleshwa Kikuyu sana. Ndio ilisababisha niĩ menye Gikuyu. Eh, cukuru nĩ ũthiaga nginya Naikuru ũgakora Naikuru cukuru ciana nĩ ciraria Gĩkũyũ. Ĩĩ, rĩu cukuru ĩrĩa ndathomagĩra ciana iria ciarĩ nyingĩ nĩ Cia Gĩkũyũ. Cia Gĩkũyũ. Wow. Eh, kwanyu mwĩ ciana cigana hihi, na nowe waragia Gĩkũyũ kana he arĩa angĩ maragia Gĩkalenjin na Kĩmathai? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ ana, acio angĩ maragia, onao nĩ maragia Gĩkũyũ, no onao matiũĩ kwaria Kĩmathai kana Gĩkũyũ. Ũcio nĩ ũndũ ũcangajicaga mathĩ mũno na akarigwo. Tarĩ atĩa, ndĩ Mũkalenjini no matirĩ mamenya lugha yakwa. Ĩĩ. Nĩ kuonania mami wanyu nĩ mwaragia nake Gĩkũyũ? Ĩĩ. Eh. Mami nĩtwaragia nake Gĩkũyũ, no mũno mũno nĩendaga nĩatwaragĩria Kĩkarĩ. Ĩĩ. Mzae nake? Kamũcokeria na Gĩthweri. Ĩĩ. Mzae nake? Mzae nake alikuwa pia anatuongelesha Kimasai, lakini Kimasai hatukuelewa sana, hatukushika vizuri sana. Ĩĩ, ta Gĩkarĩ. Ta tũgeithie na ngeithi cia Gĩkarĩ, geithia mamu wanyu harĩa. Mam Shamgei nemune. Rĩu nĩ kuga atĩa? Kũmwĩra nĩ kũmwĩra ũhoro waku. Oh, Ĩĩ, Chamgei. Wĩ mwega? Ĩĩ, Chamgei. Nake agĩrĩirwo kũnjokeria missing. Oh, nĩ arakũmiss. Aca, nĩ kwamũkĩria ngeithi, wĩ mwega? Ndĩ Ndĩ mwega. Mwega, ĩĩ. Oh, missing. Missing. Oh, ndiakĩciria I'm missing you. Ĩĩ, no. Wow. Ĩĩ, ĩĩ. By the way, niĩ ngwĩciragia ta rĩngĩ umĩte na gũkũ mwena wa Rift Na gũkũ Valley, Nakuru. na gũkũ Eldoret na kũu Bomet, kumbe kwanyu no wa kĩrĩa? Laikipia. Laikipia. Ĩĩ, itũũra rĩa Ngaring'iro. Wow. Wow, nyarari. Ah, nä tå ronire rwä mbo rwaku rå thaka må no rå retwo nä tå må goce. Actually ndakuonire handå kanitha-inä å kä ina na ndaigua må tungatä rä må ndå ti må gä kå yå, no rwä mbo å rä a araina ona wathikä rä ria ndå ngiuga må ndå ti må gä kå yå. By the way, hihi å horo wa gå ka gå korwo atä nä å kå ina rä, no tå he hihi gathabarä gaku ga gå korwo atä nä å renda gå korwo å kä ina, wathire atä a? Wainaga wä må nini kana? Niĩ thabarĩ yakwa ya ũini, niĩ ndainaga ndĩ mũnini na nĩ ndainaga kanitha mũno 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 kwa kĩrĩa Sunday school, nginya ona nginya thukuru nĩ ndainaga mũno. No na nĩ ndirikanaga he mũthenya nilikuwa natoka class, kulikuwa ni wakati wa class, kuna wimbo niliimba kwa class, mwalimu akasikia nikiimba, na ilikuwa ni masaa ilikuwa inafaa kuwa ni masaa ya class, na mwalimu alinipiga sana. So hiyo kitu ni ilinisumbua sana, nikasema angejua ni chenye inanisumbua angenichapa. Rĩu thabarĩ yakwa ya ũini nika nime, venye nimelelewa, nimekuwa nayo nikiwa nasikia hiyo safari ya kuimba, nasikia ninataka tu kuimba. Nilimaliza shule na nikakuja huku Nairobi. Rĩu nikapatana na mũirĩtu mũrata wakwa etagwo Juliana, Juliana T. Nĩ mũini, no ũini wake nĩ wangucagĩrĩria mũno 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 mũno, na tukapanga venye tunaweza imba. He rwĩmbo rwake nilikuwa napenda sana na nilikuwa napenda kuimba, so tulipangana na yeye na kaweza tukaweza kwenda kuimba na yeye safari hiyo, safari ya kuimba. Nikasema siku moja nitaenda studio. Nĩ ndirikanaga kwarĩ rũcinĩ, sikuwa na nilikuwa nasikia nataka kwenda studio juu nilikuwa naenda studio na naona watu naona mtu akiimba ũndũ ũcio kaigua ngoro yakwa yeka atĩ mũno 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 mũno. Sasa kuna siku asubuhi niliamka ngĩthiĩ ngĩetha landlady Na kũrĩa wĩikaraga? Wa kũrĩa, ngĩmwĩra hena kaũndũ kaimĩra, hena ka emergency, ndaũngombere 2,000. No ndamenyaga ndamwĩrire emergency, no ndamenyaga nĩ studio ndĩrenda gũthiĩ. So nĩ angombeire, na angombera rĩ, muthenya ũcio mũrata ũcio wakwa ĩ, nilimpigia na nikamwambia kuna mahali nataka tuende tukaimbe, tuike collabo, juu sikuwa na hiyo uwezo ya kuthi studio kurekodi rwimbo, juu ilikuwa pesa mingi na mathina maria ndageragira, so singeweza kupata hiyo pesa ya guthi studio. Riu ngiri ici igĩrĩ rĩ, ndio tulienda studio na mũrata wakwa, tukaenda tukirekodi rwimbo, rwimbo rauga gweterera Ngai. Niĩ twathire na tukirekodi rwimbo rũu. Rĩu ona gũcoka twacokire magũrũ, tondũ ndiarĩ na mbia ingĩ, na gwakwa kũrĩa ndaikaraga ndiarĩ nginya na capa ona kĩndũ gĩa kũhe ciana. So hiyo msukumo ilikuwa inanisukuma sana ya wini, na hiyo siku nilitoka studio ndaiguire ngoro yakwa yakena mũno. Salama. Ndaiguire ngoro yakwa yakena mũno mũno mũno. Wow. Aya, no ũtũhutĩrie, ũtũhutĩrie, nĩ ona acio maratũgeithia nĩ twageithĩka mũno. No nyende ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu wathire kũrecord tũgĩthiĩ na mbere. Ngweterera Ngai tegũthethũka, tondũ nĩ njũĩ mũthenya nĩ ũroka wa kũgirio maithori marĩa ndanarĩra, ruo rũnene rũrĩa ndanagerera, ninĩrwo ruothe niĩ ndiganĩrwo. Ngweterera Ngai tegũthethũka, tondũ nĩ njũĩ mũthenya nĩ ũroka wa kũgirio maithori marĩa ndanarĩra, ruo rũnene rũrĩa ndanagerera, ninĩrwo ruothe niĩ ndiganĩrwo. Wow. Atĩ gweterera. Gweterera Ngai. Ũkũmweterera ũtegũthethũka. Ĩĩ. Rĩu rwĩmbo rũu nĩruo mwekire na mũrata ũyũ waku, Ĩĩ, rwĩ collabo, collabo. Ĩĩ. No hena rwĩmbo rũrĩa rĩu twakũmenyire naruo, ũkĩina kwa mũtungatĩri Apostle. No no wambe ũtũhutĩrie. Mũthamaki Daudi nĩakũinĩire rwĩmbo nginya nguo ikĩoka, ona niĩ ngũkũgoca na rwĩmbo, tondũ nĩwĩkĩte manene, tũrũge tũinĩre Ngai rwĩmbo, tondũ nĩekĩte manene, athuri atumia anake na airĩtu, mũtiũke tũmũgoce. Wow, such a wonderful song. A Ũraina ta wonderful mũkũrinũ. voice. Imagine ũraina ta mũkũrinũ. He handũ kũrĩa ũguo Laikipia mwakuruhanĩte na akũrinũ, kana no Aca. ũkora nĩ kĩheo kĩ thĩiniĩ? Aca, nĩ kĩheo kĩ thĩiniĩ wakwa. Wow. Ah, kaingĩ nĩ tuonaga andũ makĩandĩka nyĩmbo rĩ, ona Agĩkũyũ no ũkore hena ciugo imwe cirakorwo cikĩnemera gũkorwo ngĩandĩka. Nũ kwandĩkagĩra nyĩmbo ciaku? Nĩ ndĩyandĩkagĩra. Ĩĩ. So you know how to write in Kikuyu? Yes. Wow. Pastor, nĩ kwandĩka Gĩkũyũ? Ah, nĩ njũĩ, nĩ njũĩ biũ, nĩ njũĩ biũ, no harĩa rĩmwe kĩregaga kuma. Kuma. Ũkaigua nĩ kĩraregera rũrĩmĩ-inĩ. Ndarega. Ĩĩ. Naigua mũkalenjini haha ũguo. No nĩ ũrona rĩu nĩ vice versa, rĩu nĩ ũrona ũyũ arĩ Gĩkũyũ kũngĩra na nginya kwaria kũngĩra. Na nawe nĩ mũkalenjini, na niĩ naniĩ ndĩ mũgĩkũyũ, no kũrĩa gwa kalenjini nĩ wamenya kũu nĩ kwendereirwo. Yeah, very true. Ĩĩ, nĩ koguo rĩ, it's so unfortunate, niĩ ngwĩciria rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ, tondũ gĩkarĩ ndiũĩ, gĩkũyũ nĩ kĩranema. Yeah. Rwaku nĩ rwaritũha we. Eh, Na tu. No, by the way, I'm improving. You can tell me there, comment Ĩĩ, ona section. nĩ araina. Hey, Eva busy rĩ, nĩwe wainire gĩbungo kĩa mbere? Githĩ ti niĩ? Twandĩkire rwĩmbo. Nĩ ithuĩ twandĩkire tũrĩ othe. Oh my God, njoki nĩ yagimarire. Anyway, marĩa twathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ wĩkĩte Susan Chepkogei. Ĩĩ, Chepkogei. Chep, oh, ti Kogei, Ĩĩ, Kogei. Chepkogei. Wow, hĩndĩ ĩno woka kũina rĩ, aciari aku kũrĩa ũguo na bamĩrĩ makuga atĩa? Nĩ waremwo nĩ Gĩkũyũ kwaria, rĩu nginya kũina nĩ ũraina. Kũina ndĩraina. What was their reaction? Family itũ walifurahia sana, muno muno mami. No mami Gĩkũyũ, unajua amelelewa huko kwa Wakale sana. Rĩu Gĩkũyũ rĩ, kwĩ ciugo ataraelewa, kuna maneno haelewi vizuri nikiimba, so ananiuliza. Sasa kuna wakati aliniambia ono kina Gĩkũyũ rĩ, Ũgatũhutĩria kamwe ga gĩthweri kana ga gĩkarĩ. Gĩkarĩ waremwo nĩ kwaria kidogo nĩ ũkũhota. Unajua kuandika Kikale? Kikale siwezi shindwa sana. Na Kimasai? Kimasai pia si sana. Sana sana Kimasai siko upande hiyo sana. Kikale at least Kikale, unaweza. eh. No watũgeithia na Kĩmathai hihi? Hello. Hello. Suba, suba. Suba ndoi. Suba ndoi. Unajua? How is the reception ya Gikuyu kuma waina nyimbo ciaku na Gikuyu, Agikuyu makwamũkĩrĩte na njĩra ĩhana atĩa? Agĩkũyũ nĩ manyamũkĩrĩte na njĩra njega na njĩra nene na kũngenerera mũno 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 mũno. Wanafurahia sana na wananiambia kairĩtu nĩ ũraina wega mũno na nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũno. Message yenye unatuletea nĩ message njega mũno. Wow, na nĩ ũgũthiĩ haraya mũno. Yes. Thank you. Wow, very nice. Ũgĩtũhe karũgano nĩ watwĩra wathire studio ũgĩkomba mbia, Ciana itirĩ gĩa ciana kũrĩa. itirĩ gĩa kũrĩa, nĩ ũrĩ na bamĩrĩ kana nĩ ciana irĩkũ ũrarĩrĩria, kana nĩ ciaku ĩ, kana Kana nĩ ciene. Niĩ ndĩna ciana. Ndĩna ciana. Mwathani agocwo. Amen. Na mũthuri. Na mũthuri. Wĩna mũthuri? Aca. Oh, nĩkĩo gĩatũma njũrie ũguo tondũ nĩrona rĩu rĩ watuonia ũrĩa wĩna responsibilities, nĩwamenya rĩngĩ mũndũ ena mũthuri nĩ akoragwo e relaxed hanini, mũndũ ũgwĩtwo nyarari. Mũthuri ũyũ rĩ, okay, ithe wa ciana rĩ, nake nĩ mũgĩkũyũ ĩ, kana nĩ mũgĩkũyũ? Aha. That's very nice. No mũtikĩrĩ nake thaa ici? Aca. No waiga ndũkĩrĩ nake? Okay. It happens by the way, nĩ ũkoragwo ũguo ta rĩngĩ nĩ mwathi nĩ mwaremanwo nake, na andũ maremanagwo by the way nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte, so it is something that it is happening up to date. Na nĩ ũrona nginya maũndũ maratrend thaa ici Yeah, nĩ thaa ici no maigie kĩhiko. Nĩ maigie kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩritũ by the way. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ kĩhiko-inĩ handũ ũiguaga atĩ tumeka kwa marriage miaka 30, 40, It's a Na salute you. mĩaka ĩrĩ no Kĩhiko rĩ nĩ kĩremaga mũno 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 Yeah, mũno. very true. Na ti ũru nĩ wamenya rĩu ndũngĩgĩĩboci. Yeah, you Nĩwona can't by the way force. gũkĩra ũkorwo atĩ wĩkore situation ya madam ũyũ na arathikwo ũmũthĩ, arathire aroraga ciana ithatũ na aracoka areruta muoyo nĩ ũhoro wa challenges cia kĩhiko. Yeah, true. Koguo ũngĩona nĩ harakinya hau rĩ, kaba wĩyũmie na umagare maũndũ mathiĩ magĩrĩre na kũu mbere. Haya, wĩna rĩu wĩna ciana hau cikũrorete na nĩ ũrageria kũ balance ũhoro wa music financially, ũndũ ũcio ũragũtwarithia atĩa? Ti ũndũ mũhũthũ. Kuna challenge mingi sana. No ngacokeria Ngai ngatho tondũ kwĩ harĩa Ngai ahotithagia. Wow. No nĩ hotaga kũ balance. Yeah. Na by the way nĩ tũgwĩkĩra link haha nĩgetha tũthiĩ kũrĩa, no twĩre social media handles tũgĩthiĩ na mbere. YouTube ndĩtaga Susan Chepkogei. TikTok nĩ Chepkogei Susan. Yeah. Wow, thutha wa kũruta rwĩmbo rũrũ rwa nĩ tũgoce Ngai nĩguo ndaigua ũkĩrwĩta, hihi he maũndũ mangĩ ũharĩ, nĩ ũrĩ nyĩmbo ingĩ kana rwĩmbo no rũu, no icio igĩrĩ rwa collabo na rũu, na hihi after kũ-receive nĩ ya Gĩkũyũ rĩ, nĩ ũrabanga kũruta nyĩmbo ingĩ cia Gĩkũyũ kana nĩ ũgũ switch ũthiĩ kũrĩ Kĩmathai? Aca, Na Kalenjin. nyĩmbo ndĩ nacio nyingĩ mũno, no iria ci YouTube ni chache. So nyĩmbo ndĩna nyingĩ mũno nyandĩkĩte, lakini sijaweza kutoa nĩ ũndũ wa financially. No kũina venye nasikianga ni yenye naweza imba sana nĩ Gĩkũyũ, kwa sababu kũina ta rĩu ũrĩa Ngai ainagĩra mũndũ, nyĩmbo ciakwa ciothe nyinagĩrwo na Gĩkũyũ. So ndirĩ ndainĩrwo rwĩmbo rwa Gĩthweri kana Kĩmathai kana Gĩkarĩ, iria nyinagĩrwo nĩ cia Gĩkũyũ. Ũkiuga iria wĩinagĩrwo rĩ, ũrauga nĩ iria ciũkaga meciria-inĩ rĩrĩa watua kwandĩka rwĩmbo? Na no nyende o rĩngĩ tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩgetha ũke kwandĩka nyĩmbo ciaku rĩ, andũ nĩ maheagwo nyĩmbo na you know different ways. He mũndũ ũiguaga ndĩrakomire ndĩraheo rwĩmbo, ũngĩ aragereire kaũndũ arona hau no hoke rwĩmbo, you know, ũngĩ agaikara thĩ ũguo akaiga rĩu nyandĩke rwĩmbo. We ciaku ciũkaga atĩa? Niĩ ciakwa ciũkaga na njĩra ya gũkoma, nikilala nikiamka, Na naimbiwa no naweza ona no, no nyone kitu imefanyika heo rwimbo kana ama nikienda kwa barabara ndigua ndainirwo. Yeah. Wow, that's nice. For example tuge mundu no ende gũgũ support haha nĩ ũndũ wa music yaku, no tutanakinya ũhoro wa support rĩ, watwĩra YouTube ũretwo Susan Chepkogei. Ndĩrona tarĩ challenge, ta rĩngĩ mũndũ angĩenda gũgwetha na rĩtwa na nĩ araigua rwĩmbo rwa Gĩkũyũ mbona huku hena andũ matwistaga, ũkaigua mũndũ areta Suzy fulani, Suzy, Suzy something. Wa decidire atĩa Suzy Chepo. Kana wokire atĩa wandĩke your names kĩrĩa social media-inĩ ciaku? Ndadecidire tondu wa rĩrĩ, niĩ niliona venye naimba nyimbo za Kikuyu na ndĩ mũkarĩrĩ, ngĩona nĩ wega ndĩĩtanie na marĩtwa makwa Yeah, true. kuliko nijiite ta rĩu ndĩĩte Susan sa niliona ndĩĩte na marĩtwa makwa mothe. Ũrĩa we tondũ andũ nĩ magĩtwistaga ũguo, ũkaigua mũndũ akĩĩta marĩtwa mangĩ. Yeah, na by the way nĩ wega mũno nĩgetha mũndũ agakorwo ena kĩmenyithia, ũkaigua nĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ, ũgacoka ũkona ai Chep ai, One. ũkenda kuona mũno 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 makĩria. Nyarari wa kũringana tũkĩambĩrĩria nĩ watũgwetera ũhoro wa mwamonire akĩ perform kanitha-inĩ. Hihi kanitha iria ũthiaga rĩ, kũhunjagio na Gĩkũyũ ĩ kana nĩ nĩ kũrĩa kũhunjagio na Gĩthwaĩri? Na angĩkorwo nĩ kũrahunjio na Gĩkũyũ rĩ, ta rĩngĩ ũheo ũrute ũira, nĩ ũkũruta na Gĩkũyũ? Ĩĩ, kũrĩa thiaga nĩ kũhunjagio na Gĩkũyũ, ona ũira ndutaga na Gĩkũyũ. Yeah. Andũ maugaga atĩa? Reaction cia andũ rĩrĩa ũrarũgama hau ũkĩaria? Huwa wanajiuliza sana, makeyũria atĩrĩrĩ, hau mũkarĩ akaria Gĩkũyũ atĩa? So hata wengi wananiulizanga na Kikuyu ũhotaga atĩa kwaria Gĩkũyũ kana kũruta ũira na Gĩkũyũ ũhotaga atĩa? Ngamera nĩ kũrĩa ndereirwo. Yeah. Wow. Na apart maybe from gũkorwo nĩ ũthiaga kanitha-inĩ, nĩ ũthiaga gũ perform magongona-inĩ kana he kũndũ mũthiaga ũthiaga kũina makeca-inĩ ama we waina rwĩmbo nĩ ũgaikara nyũmba ũgeterere ũheo rũngĩ? Nĩ nyumagĩra ũguo, nĩ thiangaga ma naendanga Wapi? Sana makesha, makanitha na rĩu ma event, mũno mũno Blue Spring, naendanga huko sana. Yeah. Yeah, Blue Spring gũtiagaga magongona by the way, na aini nginya arĩa mareyũkĩrĩria nĩ makoragwo makĩheo kanya ga gũkorwo makĩina, so niĩ ingĩenda gũkũ wish all the best, na nĩ ũgũthiĩ haraya, wĩna kĩheo kĩa mwanya mũno, na ũyũ ti ũndũ by the way wa kawaida, tondũ nĩ ũkoraga ta rĩu niĩ Nyarari ya Mũrang'a njũĩ o Gĩkũyũ, njũĩ o Gĩkũyũ tũriganĩtie na Ikamba hau ndirĩ ndamenya kwaria, so that's a, by the way nĩ kĩheo kĩu mũndũ gwĩtwo Castro. True, true, true. Yeah, it's a good talent. Na ngwĩciria nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa mũrata, ũhoro wa mũrata, ndiũĩ Nyarari hau ũgũtũtereba atĩa? Ah, mũrata, by the way no ũtũtarĩrie mũrata rĩ, nĩ mũkarenjini kana nĩ mũkĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake onake, tondũ nĩ ndakĩona mũkĩrĩ nake na nĩ mũinĩte collab nake, nĩ mũkĩ? Nĩ mũembu. Na mwokire gũcemania nake atĩa? Nĩ karũgano we, tondũ niĩ ndathi ndaindũkĩte gĩcagi, so tũgĩcemania nake kũu gwitũ gĩcagi. Laikipia. Laikipia. Ndamũmenyeire kanitha-inĩ, kwarĩ mũthenya wa Sunday. Nikamuona akiimba vizuri sana kanisa, uini wake ukigucĩrĩria mũno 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 mũno. Nikamuuliza, unaweza taka twende Nairobi? Akaniambia anaweza taka. Na nilirudi, mimi nilirudi upande hii na nilikaa sana. Koguo no tulikuwa tunaongea naye na simu. Sasa naye pia akaniambia, na nimefikiria venye umeniambia naweza kuja. Ye nĩ mũini, ena nyimbo. Yeye ametoa, kuna nyimbo mingi sana, amekuwa akinishikilia sana na kunitia hiyo nguvu na kuniambia naweza imba. Yeah. Wow. Ngwĩciria Castro angĩkorwo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga, ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩarĩrĩria. You are an upcoming artist, no nyende warĩrie nginya upcoming artist angĩ arĩa marakorwo makĩyũkĩrĩria na gĩkeno, ũmere hihi thabarĩ na arĩa hihi no mea he andũ mainaga nĩgetha hihi Kũgĩa rĩtwa na ihenya, kũgĩa mbeca na ihenya, andũ ta acio ũngĩenda kũmera atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩa ngũmera nĩ atĩrĩrĩ, mejikaze na thabarĩ ya wĩini ndĩkoragwo ĩ hũthũ, mũndũ nĩ ang'ang'anaga mũno. Kĩndũ gĩa bata nĩ kũhoya Ngai, Ngai amahotithie. Yeah. Wow, asante sana. Na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũcokera rĩngĩ social media platforms ciaku nĩ irĩkũ? Njĩtagwo YouTube njĩtaga Susan Chepkogei na TikTok ndĩtaga Chepkogei Susan. Yeah. Mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe ta rĩngĩ no mahe namba ya thimũ. 0794 110 126 0794 110 126. Namba ĩyo no ũmũhũrĩre thimũ no nĩ wa ndũga ta rĩngĩ no ũtherie hau harĩrĩ mũndũ nĩ aigua ndũrĩ mũthuri. By the way, kana hena kanya. Mũndũ nĩ akuoya namba, reke ngerie mũnyaka. Hena kanya kana hakĩrĩ na mũndũ wĩ njinya akuĩire? Ta hena mũndũ. Oh, henake. Like you don't have any place, like ndũrĩ na kanya ka mũndũ ũngĩ ũngĩenda gũka. Hau hau nĩ hau nĩ kwaria hau nĩ Kana nĩ agerie mũnyaka ũrĩa kũrĩthiĩ. Nĩ ũkũmwĩrĩra na hau. Sawa, thank you very much. Na ngwĩciria rĩu tũkũrehe mũrata wake nĩgetha pia tũkorwo tũkĩaranĩria. Na agũikara haha rĩu. Yes, karibu sana mwĩroreri-inĩ. Twacokereria na mũrata wa Susan ũrĩa wamũnyitire, ndiũĩ nũ aiga nũ wamũnyitire guo, nĩwe wamũnyitire guoko nĩguo? Yes. Nĩwe, by the way, reke njũrie hau, nĩwe wamũrehire Nairobi, no nake agĩkũnyita guoko wĩini-inĩ. Koguo wamũrehire Nairobi ndamũrehire Nairobi. Akũnyitĩre moko na gũkũ. Karibu sana. No nyende ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa. Okay, thank you mũno. Wĩ mwega mwĩroreri? Ha marĩtwa njĩtagwo Juliana Wanjirũ na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. Amen. Amen. Aya, oh, wĩtagwo Wanjirũ. Wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Mũhĩrĩga nĩ wa Sara. Thank you very much. No nyende ũtũhe ũtwĩre nĩ atĩa wĩkaga. Nĩ tũĩ wĩ mũini, no apart from ũini nĩkĩ wĩkaga kĩrĩa mũtũrĩre-inĩ? Okay. Ndutaga wĩra wa biacara, kwendia ũguo, waru, nyanya, ũngĩinagĩra Mwathani. Wanjirũ, wĩ wa mwena ũrĩkũ? Niĩ gwitũ, okay, niĩ ndirona, ona niĩ ndirĩ Mũgĩkũyũ, ndĩ mũ gwitũ nĩ Embu, county ya Embu, no ndĩ Mũmbere. Aya. No rĩu ngenda Gĩkũyũ mũno mũno mũno. Haya, we ndũrĩ Mũgĩkũyũ, nĩ mwacemania na mũrata ti Mũgĩkũyũ, no inyuothe mũraria Gĩkũyũ. Ũndũ ũcio woyaga atĩa we? Ũndũ ũcio nĩ nyonaga tu wa kawaida, tondũ neema ĩrĩa Ngai atũhete, nginya nyĩmbo iria tũinagĩra nĩ cia Gĩkũyũ. Wĩ kĩroto-inĩ ũiguaga no rwĩmbo rwa Gĩkũyũ, ũthiĩte na bara ũiguaga no rwa Gĩkũyũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ nyonaga ti wa kawaida, nĩ Ngai mũnene ũraruta wĩra wake. Ngai amwaragĩria na Gĩkũyũ. Ta rĩngĩ ona Ngai nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩwona angĩkorwo Ngai aratungata andũ ake na Gĩkũyũ rĩ, Ngai we ndũgathake, Ngai nĩ Mũgĩkũyũ. Wow, that is very very nice. No tũhutĩrie ta rĩngĩ rwĩmbo rwaku rũmwe nĩgetha mwĩroreri akĩmenye ũrĩa maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Ndĩna nyĩmbo nyingĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Ndanjirie kũina 2016 nginya thaa ici no ndĩratindĩkana na ũini tondũ nĩ mwĩto wĩ thĩinĩ wakwa, na ndanageria kũũrekia ngaigua we ndũngĩrekeka. Sasa ndĩna nyĩmbo nyingĩ cia nginya tene, icio cia tene ona ndiendaga gũcina, no nyine rwa thaa ici. Ina. Okay, kwĩna ruo ndainĩte atĩ Mwathani Ngai wakwa nĩ ndakũgoca. Kuona nĩ ũranjereire na ũtugi mũingĩ, kĩrĩro kĩa mĩaka mĩingĩ ũrakĩnina, ũrekĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa, nĩ ũnjiguithĩtie wega mwathani wakwa, ndĩrarĩ na maithori na ruo rũingĩ, kũmenwo kũnyũrũrio na kũnyararwo, ũrokire ũracinina ũranjiguithia wega. Na sasa kuna hiyo collabo ĩyo twekire na mũirĩtu ũyũ, my sister. Ngweterera Ngai ongirĩrĩirie, nake nĩekũnjĩũgũkĩra njerekere, etĩkĩre kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩndute mũromo-inĩ wa gĩkuũ, o kũu itomboya-inĩ kũu mũtondo-inĩ, ngweterera Ngai itegũthethũka, tondũ nĩ njũĩ mũthenya nĩ ũroka wa kũgirio maithori marĩa ndanarĩra, ruo rũnene rũrĩa ndanagerera, ninĩrwo ruothe niĩ ndiganĩrwo. Na ingĩ nyingĩ biũ, na ingĩ irĩ studio thaa ici. Wow. Ai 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 ai. Hey, you guys. Mwĩna mĩgambo Ĩni, mĩega, alafu mĩrũri wow. ĩtahana. Yeah. Aye. Ona ciugo Alafu iria composition. irauma. Ah, very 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 nice. Wow, By the you way, are tugu blessed. support our ladies. Yeah, true, very No nginya tũma support, tũgwĩkĩra link ciao haha, social media handles ciao. Ta rĩngĩ ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ, ũngĩenda kũmarĩria, ĩ hau Ngai nĩakũrathimĩte na mbia no ndũrĩ na kĩheo, no nache iheo. Exactly, by the way. Ũkorwo nawe nĩ ũiguaga wĩna mwĩto wa gũteithania no ndũrĩ na na kĩ na kĩheo gĩa kũina, so you can just support them na anyway ũrĩa ũngĩhota, tondũ nĩ wakĩigua mwĩto makĩrĩ naguo. Ambĩrĩirie kũina 2016, anagiria kũrekia kĩheo gĩake kĩa kũina, no akaigua Ngai nĩ aramũtindĩkĩrĩria na maraheo na nyĩmbo makĩrĩ toro, so it is always good to support. Yeah, I hope thauti yaku nĩ ĩrakinya haha Nyarari. Ĩĩ, nĩ ĩrakinya, njaragia na mwario mũnene. By the way, wĩna nyĩmbo cigana ciothe ũngĩtara in total iria ciĩ YouTube? Okay, in total YouTube nĩ inya, na kwĩna cio itarĩ YouTube. Already nimerekodi zenye lakini sijaziweka YouTube, na kwĩna ciingĩ ingĩ rĩu irĩ ibuku-inĩ nyingĩ, icio itingĩtarĩka, nĩ magana. Wow. Social media handles wĩtaga atĩa? Ndĩtaga Juliana T YouTube, na TikTok nĩ Juliana T. Juliana T, Juliana T. Tũthiĩ hau ha Juliana T tũkorwo tũgĩ subscribe, na no mwĩre umĩte gũkũ kana wonire rũgano gũkũ gwa Castro Media kana kwa Gĩkũyũ Flavor Media. Nyarari ena rĩu nĩ hĩndĩ arashoot rwa kerĩ. Nĩ hĩndĩ tũrashutire ira. Koguo in the next coming weeks or like 1 week tũgũkorwo twĩna rwĩmbo rũngĩ rwa Nyarari ya Mũrang'a, the ever busy hitmaker. Ena rũngĩ rũretwo mĩtheko. Rũhiũ mũno. Rũhiũ ira twarũga rũga ĩ. Nĩ mũkuona Patson ũrĩa dancaga. Nyarari wĩna kĩũria kĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ ngwendaga kuga atĩ andũ aya by the way niĩ ndamarora ũguo nĩ mahanaine biũ by the way. Nĩ wakora arata mwacemania nĩ arata, no mahanene, no uge nĩ ma sisters kana ona mũndũ mũhikanĩtie na couple yaku, no mwarora ũguo ũkaigua ũcio nĩ mũtumia waku kana nĩ your sister, ũcio nĩ mũthuri waku kana nĩ your brother. Andũ nĩ mahananaga mũno. Ũyũ atwĩra ndarĩ na family, ndirakĩmenya kana we ũkĩrĩ na family kana ũkĩrĩ na ciana kana ona we wĩna mũthuri. Ũyũ ena family, ena family tondũ ena ciana. Nĩũramenya mũthuri ti family. Nĩ ũgũtwĩra hau comment section mwĩroreri. Kuga atĩ wĩna ciana no ndũrĩ na mũthuri, ndũngiuga ndũrĩ na family. Aca, ena family no mũthuri atarĩ ho. By the way. No family ĩho. No hatirĩ na chance ya mũndũ ũramwenda. Aca, nĩ akwĩrwo, nĩ wamenya rĩu ahũra thimũ, nĩ akwĩrwo rĩu na kũu. We nawe mwena waku hana atĩa? Ona niĩ mwena wakwa no tũhanaine. Ndĩna ciana, no hau ha mũthuri Mwathani arogocwo. Akumio mũno. What happened? Warĩ na mũthuri kana no ciana? Kana nĩ wamenya he handũ mũndũ athiaga akauga niĩ ndirenda kũhika no ndirenda mwana. Ũgathiĩ ũkahũthĩra boy child, okay, ti kũmũhũthĩra, ũkamwĩra rĩu Kĩrĩa arabu ũgatigwo ũkĩrera. What is the situation kana what happened? No, ndarĩ nake na tũgĩtigana. Oh. Nĩkĩ? Ah. Tũtigũkaga kwarĩrĩria kĩhiko nyarari. Aca no menya no akorwo by the way nĩ gĩtũmi kĩngĩ angĩerethera. Yeah, andũ nĩ Arabu nĩ matiganaga mũgũtwĩra rĩu citiganĩte. view cianyu ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya rĩu mara trend. Nĩwona? Arabu you can give the lady advice kũringana na ta rĩngĩ maũndũ mwanahĩtũkĩra. Yeah. Angĩkorwo we you are ready gũkorwo ũkĩtarĩria what maybe happened to your marriage, no twĩre kĩrĩa gĩatũmire mũkorwo mũgĩtigana na your husband. Yeah. Niseme siko ready. Lakini ya uimbaji niko ready sana. Ya uimbaji ndio uko ready sana. Ah, it's okay. Yeah. Aya, kũringana na tarĩngĩ maũndũ weyoneire as a lady, ũgakora nginya situation ĩyo you are bringing up your kids wĩ wiki, hihi nĩ advice ĩrĩkũ ũngĩhe mũndũ wĩ hau tarĩngĩ wĩ kĩhiko-inĩ nĩ arahĩtũkĩra maũndũ kana ũrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ, tondũ ti ihiko ciothe cigĩthũkaga ningĩ. Yeah. Mbere nĩ kũhoya Ngai, tondũ Ngai nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Na ũndũ wothe ũkũnengerana kweheana kwĩ Ngai, tondũ atarĩ na Ngai ndũngĩhota. Koguo ona arĩa me ihiko-inĩ no ndĩmerire maheane ihiko ciao kũrĩ Ngai, tondũ Ngai nowe ũngĩhota gũ control maũndũ mothe. Wow. Very nice. Nyarari tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ na niĩ ũguo noguo nguga. Ona nĩ ũkũheana advice. Ĩni. By the way, ndũkanahũthie mũndũ atĩ tondũ ndarĩ akorwo kĩhiko atĩ ndarĩ na kĩrĩa. No ũkorwo nginya wĩna ũguoria. Rĩu rĩ, nĩ thengio mũno nĩ twakena nĩ kwaranĩria na inyuĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan and Juliana T, na njuge nĩ mũgũthiĩ haraya. Na kuga atĩ ta rĩngĩ maybe tondũ nĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ihiko rĩ, kuga atĩ citiawakire ti kuga atĩ thaa icio na mũndũ you know it can't work again. Na ndirakĩmenya by the way kana no mũkĩende gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩngĩ, kana maybe what happened to your previous marriage, wonaga hihi I cannot. No hena vacant ya mũndũ ta rĩngĩ angĩenda gũgũ support kĩheo-inĩ kĩmũtũrĩre-inĩ ta your husband. Hau hena vacant ya gũ support kĩheo-inĩ, tondũ niĩ hakwa nĩ ndindĩkagwo mũno nĩ ũini ũyũ, mũno mũno nĩ ũndindĩkaga. No igua my sister haha aroiga atĩ athire gũkomba landlady mbeca nĩguo tũthiĩ studio, tondũ nĩ twatindĩkagwo mũno nĩ ũini ũyũ, na nĩ ũtũtindĩkaga tondũ nĩ twĩimaga nginya tũkarara nginya tũtarĩte, na hĩndĩ ĩyo twaneana mbeca studio, yani tũkeuria nginya twĩna ciongo njega hihi kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, mũraragĩre, tũkeuria hihi nĩ kawaida ĩno ĩ kana nĩ atĩa, yani tũkona nginya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũ understand nĩ nini na tũcumbua. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ athiĩ akomba nĩ twathire studio tũkĩrekondi, na niĩ rĩu ngĩkorwo ndindĩkĩtwo biũ, ĩno niĩ ndathire mũciĩ gũtema makara, ndatemire makara nĩgetha nyone mbeca cia kũrĩkia rwĩmbo rũu studio. O Embu. Yeah, ndirikanaga ndatemire tũmĩtĩ twene nginya ngĩingatwo. Ona ti twa mũciari. Twa mũciari twathirĩte. Rĩu twaiyaga na kũu o ũguo kwene, ũgakua ũgatwara gwaku kwanyu, ũgathondeka nĩgetha ũrute makara wone mbeca cia rwĩmbo nĩgetha rũrĩke. Na hĩndĩ ĩyo ona ti mwana atĩ ũgũthiĩ kũgũrĩra kĩndũ arĩe wega kana ehumbe wega, ona kana we wĩhumbe wega. Rĩu no mũndũ ũngĩhutio tu no atũ support igũrũ rĩgiĩ ũini, tondũ kwaria ma tũtiugaga tũngĩtiga, ona kĩratũ no nyendie nĩgetha ngaine, ona gũkomba no ngombe thiĩ ngainĩre Mwathani. Wow, apart from maybe mathĩna ma gũkorwo mathĩna ma kĩmbeca rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ ta hihi wanahetũkĩra nĩ ũndũ wa ũini kana ũtungata ũyũ? Nĩ mathĩna maingĩ, tondũ nĩ mathĩna maingĩ, reke njuge ũguo, maingĩ mũno mũno mũno. Nĩ ũkoraga nĩ ũreima maũndũ maingĩ nĩgetha ũthiĩ ũgatungate. Ona kũina nĩ tũinaga nginya kĩgoco, na rĩngĩ nĩ ũrakora nĩ ũretwo kũndũ ũthiĩ ũkainithie kĩgoco, no nginya kabĩa ndũnekĩrĩrwo. Sasa inabidi na ũkombe nĩgetha ũthiĩ ũtigĩrĩre nĩ wakinya nĩ wainithia kĩgoco. Koguo nĩ mathĩna maingĩ mũno tũgereire. Tũgeragĩra nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ na tũtiguaga gũtiga. Twĩraga Ngai tu atũhingũrĩre mĩrango, tondũ nĩwe wonire kwagĩrĩire tũkorwo na ũtungata ũyũ. Wow. Nĩ ndenda mũno kĩrĩa ũguo mũraigua mũgĩtindĩkwo mũno na ũhoro wa ũini. Ngai amũrathime mũno makĩria. No ũheane namba ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũ support, ta rĩngĩ he mũndũ ũngiumĩra hau auge reke ndĩmũrekondere rwĩmbo, reke ũguo, no ũheane namba onawe. Namba yakwa nĩ 0796 471 295. Cokera rĩngĩ. 0796 471 295. To ũguo ũguo nyarari yaku ugĩte nĩ mũhana ta mũndũ angĩmũrora nĩ arona mũhianaine mũno. Hihi nĩ mũthiaga ũguo andũ makamwĩra nĩ mũhianaine, kana andũ makauga ta rĩngĩ mwĩ sisters? Ĩĩ, andũ nĩ moigaga mũno tũrĩ sisters. Ona ũrĩa tũikaraga, matirĩ mona tũhĩtanĩtie. Agĩthiĩ handũ no nginya tũthiĩ twĩ ũũ, tũthiaga twĩ hamwe, ona ci ona to Gũikara. Maũndũ mothe, yani tũthiaga twĩ hamwe. Rĩu andũ aingĩ Tũikaraga ona nyũmba ĩmwe. Gũikara tũikaraga handũ hamwe. Aya. Na andũ aingĩ rĩu moigaga nĩ sisters. Wow, that is very nice. Rĩrĩa mũikarĩte mwaragia lugha ĩrĩkũ? Mwaragia Gĩkũyũ? Eh, twaragia Gĩkũyũ na Gĩthweri, na mũno twaragia o cia Ngai. Cia Ngai. Cia ũini. Na cia ũini. Na ũrĩa Ngai aratũtungata, tondũ nĩ atwaragĩria mũno. Wow. Castro, andũ aya nĩ maraiguĩka nĩ andũ marikĩrĩte thĩinĩ wa kĩroho. Nĩwaigua ona maragia maingĩ megiĩ ũhoro wa ũtungata, ũhoro ũrĩa wa kũina. Unlike other people, ta rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ arata no maũndũ marĩa mararia ona ũhoro wa Ngai no kũmũgweta. Yes, so you are highly blessed, na niĩ nĩ ndĩrona ũtungata ũyũ nĩ ũkũmũtwara hanene, na thĩinĩ wa ũini nĩ mũrĩũka gũtuĩka aini anene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mwathiĩ na mbere na gũtungata Ngai na mana roho. Amen. Yes. Ya tukĩrĩkĩrĩria, mwĩroreri, niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo kĩnene, angĩkorwo werorera video ĩyo nginya hau yakinya na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa. Yes, nyarari ya Mũrang'a kuma kũndũ kũĩkaine ta Kabiti, na nĩ hĩndĩ maembe marathira. Ĩĩ, nĩ marathira, nĩ kũhara rĩu kũrĩkĩrĩria. Nĩ kũrĩkĩrĩria, twari tũrĩkĩrĩirie ũguo. Tũingĩre ningĩ mũgũnda twambĩrĩrie kũrĩma. Wow, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.